Kwa ihinda rĩa ciumia inya rĩu, aikari a itũra rĩa Bonanza Kinũngi gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha makoretwo magĩikara nduma-inĩ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũra gwa transformer na gũcũngĩrĩria kũra gwa thitima. Mĩcumaa tũgũrĩte ĩgathira, tondũ ithuĩ tũgũraga wa mũirũ ũrugĩte ngima nĩgathira. Kanyitĩra na tarĩu niĩ ngũhoete mũtumia wĩ haha gacuba ka maguta ma tawa. Kaĩ wĩ thirikari ũtangĩigua tha. Ũkĩ ũtũrehere nyamũ ĩno. Maugĩte thengia ya gũkorwo kũrĩ arutwo amwe mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ciana ciao itirathoma kumana na wagi wa hinya wa thitima. Mũthenya nĩ wahũthĩra nĩ yathira charge, ũgakora hwaĩ-inĩ harĩa ũgũtigĩire mathomo maku rĩ ndũnahota gũ continue. Hĩndĩ harĩa watigĩire rĩ ũgakora ndũ nĩmathire na mbere. Yani you have to look for someone who will help you and guide you nĩgetha ũhote kũmenya harĩa mwatigĩire na mathomo. Twĩna ciana imwe irenda ithiĩ university na cirenda ihũthĩre thimũ ici mwĩtaga smartphone ici ihoraga ovyo ovyo. Rĩu ũngĩgĩtuĩka no harĩa kambĩ ũmũthĩ rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũgekĩra maita manarĩ ithuĩ ti ciringi 40. Tania ndĩna gacuba ka maguta hangũthia kũgũra tũguta twa tawa. Wanyona nĩguo mwana athome na gatawa gaka no ko ndĩroya ngathiĩ riko. No ko mwana wakwa ona harĩa gũtigĩire agakĩũra. Rĩu ona ciana citũ nĩ ikumagia mũno ibindi nyingĩ mũno thĩinĩ wa TV, ingĩ ciĩtagwo cia Puragia, ingĩ ciĩtagwo cia Tanu, na rĩu ona nginya ciana ona iraumagara ikarigwo igũthi kuonera ibindi iciko. Arĩa marutagĩra mawĩra mao nyũmba nao maugĩte matigĩtwo matarĩ na icoka cia kwĩmathĩra gĩa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kuona marabatara hinya wa thitima nĩguo macini iria mahũthagĩra ihote kũruta wĩra. Njagĩrĩirwo kũruta wĩra kuma mũciĩ, na rĩu ndikoretwo ngĩruta tondũ ona harĩa ingĩrutĩra nĩ handũ haraihu mũno harĩa ingĩona cyber. Gũkũ maica mahana ta marũgamĩte. Nduma ĩrĩa yumanaga na wagi wa thitima nayo nĩ ĩtũmĩte ũgitĩri ũhagũke itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu aikari magĩikia rĩtana kũrĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power rũhonge rwa Naivasha kũmatangĩkĩra na ihenya. Kuma harĩa kambĩ gũkũ nginya haha nĩ thĩna mũtheri. Tondũ rĩu gũkũ rĩu tũramenyerete gũthiaga tũgĩtawaraga ũkĩonaga o hau he mũndũ ũroka, no rĩu ũngĩkorwo nĩ gũcemania na mũndũ ona ũramba kũmaka tondũ ndũramenya kana nĩ mũitũ kana nĩ mũrataguo, no ũmũrĩirie haraihu no agagĩkwĩra ihe nĩ niĩ ngani etiga kũra, no rĩu kwĩna thĩna tondũ ona wĩici nĩ ũraingĩha. Abithaa mũnene wa Kenya Power rũhonge rwa Naivasha augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta ma aikari aya a Kinũngi na kambuni ĩno nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũmatangĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.